Magana mana muthenya icio ni 12,000 mweri aturi athondekaga na muciarire mori age igire ni 12 mweri ithatu ni 36 yakwa ni ciaraga. Oroho no ateteire wira uri urutetwo ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta akiuga wira wake ni wiyonanitie na ni ehotorete gugatwarithia tabarira ciake na mbere akiuga kiu ni gitumi kiganu giake gia gukanyitwo baru. Wa mbere Kenyatta anyitirirwo wira urutete gutire president uri waruta na niyo na ngioya giti wa mbere he Kenyatta gitio to kuima Kenyatta gitio ni kuima gitio na ni kunyima gitio mwaigwa koguo tobe tuhe Kenyatta gitio na Kenyatta ukidigira akiri mugi ni guku gikuyu-ini na ni adigire na tutigire Kenya no na kuri uguo Wairia ndari arahithuria munini wake agakorwo ari ugukinyiria riu. Running mate wakwa ni gukatengerete ndu gwe running mate ni dawo gukatengerete atengeretie no go amuta walking mate oga running mate ni ukumona mukite matengerete ni ngoyo mwe na itajira ya kuonania ati ni akahigia kiraniro gya kuheo mucii ng'ombe iria Wairia ni ambiririe kuheana ng'ombe kuri miciria mihatiririku kaunti-ini ya Murang'a. Aikoro ginya ndwa gatheti mareta acio barathire ithu tukio maratwita ngara na mbea na thegere na nyamu icio ingi na itoyo tani ndiraigua ta maranjita wa gacegeni riu nani ngumanungeria metikia ko maranjita wa gacegeni barathi oro wa barathi uthire barathi ni ndi Wairia handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani wa Mugai. Tugizigana na cia wagacegeni tugithina mbere gicunje kinene kia aikari a Igembe kaunti-ini ya Meru gikoretwo gikirigiriria umithio wa mira endi guthingitha gwa thoko cia mabururi matiganite gukoretwo kuri na uritu wa guthondeka faita kumana na uritu uyu riu atumia maumanitie na kuingirira wira wa miako uria kaingi wonekaga uri wa arume na marauga haha niho menyitirire kwa ihinda wa muira mirango ya thoko ya mira ehiguke mwandiki witu Julius Karithi wa munene newe na ripoti ino. Kuhigwo gwa thoko ya mira mabũrũri-inĩ ma nanja gukire na igutha inene kuri aikari a matura maria rimagwo na kuma riria thoko ya kunderire arimi amwe moereire mawira ma miako maria maguciririe gicunje kinene kia atumia tukiritie muno batwitire wana wake na rato agitire bura turamenya na mukiomba gwicwira na akaromera kinyambo mewe mwene ati ukue itu amenyukirie ringo ica ingi utonga wa mira hau gabere watumite family nyingi cietirie maruru ma ng'aragu na ona igithia makiamba he matauni-ini imwe ta Maua no nyingi cia tauni ici ni kwagite mihang'o na handu haumira mwako haraguthukirwo ni aria mabatarite ciringi ngwe mzuri mno na ngwe kuo batu kuyukie ngwe yo kuyo ofisi ukethirwa wimimenya ngwe ngo kurita utebati kwethirwa ukimena ngwe nyoga ethu ithano teyo bati kumena onto ni ukurita ni ukurira nyumba ni ukurira fisi ni ukurira kila kitu no kadia maisha ame ana nyumba ebe ano kadia onto ba. Nimejaribu kutafuta kazi lakini nimekosa. Kwa bahati nzuri nikaamua kujaribu akina mama na kwa kweli wanafanya kazi vizuri, speed wanapelekana na wanaume na wamefanya kazi vile inafaa. Atumia ya mari gatagati-ini kare metumite wira-ini uyu na marauga kwa ihinda riri ni maiganire ona gutuika matingiringithania kiria marona miako-ini na umithio uria umanaga na mira na mwana wi form 2 na ndina bele ba secondary ba mbondra bathoma mbondi na nongwe yente kila nunda yukirie ngwe serious no yo ntometa siniana ba Cecilia Kananu, Luce Muthoni na Purity Nkirote meyumitie mwako-ini uyu na kwitikia kumba icoka cia wira tarume mwako-ini umwe mwena wa Lare Igembe ya rugongo mbesa ina panana cio goro imbuithagia mburiki pasti bakaroka kunywa rukire bakaumara bageta nani kaumara ngeta ngwile ciakwa twacemanio goro ringi na ba primary na ba secondary betire kaingi wira wa kwariria mira mwena uyu heagwa atumia na kuona ndukoretwo ukionekana marauga matire na wiki utiga gwetha kuria bithi ndio cia o muthenya ingionekera. Gerifotera Inooro TV jitagwo Julius Karithi wa munene. Aikari a kaunti ya Isiolo ni matigitwo magicaka ya thutha wa murwereri wa ihoto cia muingi kaunti-ini iyo guthecwo na kahiu na kuragwo. Elizabeth Ibrahim kuratuika aratharikirwo na kahiu ari mathiko-ini mwena wa kambi Gabra. Wabui wa Macharia niwe na ripoti ino.
Muciĩ kwa Elizabeth Ibrahim andũ a nyũmba na arata mekinyitie kunyitanĩra na famĩlĩ yake na gucakaya ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrũĩrĩra ihoto cia aikari a Isiolo. Kuringana na famĩlĩ yake, Elizabeth aretirwo arĩ mathiko-inĩ mwena wa kambi Ngamba nĩ mũndũrũme ũmwe na aramuma thutha kũmũthikĩrĩria, no makinya keheri-inĩ arambĩrĩria kũmũthecanga na kahiũ na aramũraga hau hau. Kuna mtu nasikia alimtoa kwa mazishi, walikuwa nasikia walikuwa na mzozo wa shamba, sasa sijajua hakika ni nini, akampeleka kando mpaka mahali hiyo ardhi ilikuwa. So hapo ndio kuna mtu alipita akaona mtu akianguka chini amechomwa kisu. Ilikuwa ni mbali kidogo na mazishi. So watu wakakimbiza huyo mwenye alimua. So akapatikana akashikwa. Ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ arerĩkana ararigitirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Isiolo thutha wake gũtũngio haro nĩ mũingĩ mbere ya atharĩtwo nĩ maabitha a borithi. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa borithi wa Isiolo George Kariuki. Baba yao pia aliweza kuuawa kwa mikono pia ya binadamu. Mama leo pia ameuawa kwa mikono ya binadamu. Kwa hivyo imetupatia uchungu sana na kuangalia kwamba sio kusuri na sio mzuri. Yule ambaye amehusika na wale wako nyuma ya mauaji Elizabeth, iwapo ule mwenye ametumika kumuua kuna wale wamemtuma wamwangamize, tunahitaji wote waletwe katika mkono wa sheria. Elizabeth nĩ aganĩtwo ta mũndũ ũrakoretwo agĩtetera andũ makĩria kumana na ngahĩha cia mĩgũnda, ũndũ ũrĩa andũ marauga waya gũkorwo nĩguo cũngĩrĩirie kũragwo gwake. Kuwa akinieleza kuhusu mambo ya misoso ya ardhi, na kulingana na vile nimepata ripoti ni kwamba yule mtu alikuwa jirani na walikuwa wanaongea kuhusu mambo ya ardhi. Ungeona ile passion ambayo alikuwa naye kuhakikisha kuwa dhulma ya kijinsia kwa wamama na wasichana inaweza kupungua, na sana sana alikuwa mambo mstari wa mbele sana kuhakikisha kuwa kuko na amani between different communities, na imekuwa tegemeo sana tangu bwana wake hapo. Kwa hivyo sasa hiyo mambo tumewachia, basi mahali imefika kama serikali afuatilie hiyo mtu. Famĩlĩ oro hamwe na arata ake rĩu marahinyĩrĩria maabitha a borithi gũtigĩrĩra nĩ menjera kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ngero ĩno na kĩhoto kĩonekane nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ta ũyũ ndũnecokera rĩngĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ategi a thamaki na aikari a Lamu na mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari marĩhe mbeca iria yamerĩire nĩ gũthigithĩrio mĩtũrĩre hĩndĩ ya waki wa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Lamu rungu rwa mũbango wa LAPSSET. Ũtegi wa thamaki nĩguo ũkoragwo ũrĩ kĩhumo kĩa ũmatho kũrĩ aikari aingĩ makĩria gĩcigĩrĩra-inĩ cia iria rĩa Lamu aya irathĩro, na rĩu marauga mĩethere yao ya mũgate wa mũthenya nĩ thararĩte. Mũbango wa LAPSSET warugũririo mwaka-inĩ wa 2012 naguo waki wa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Lamu kĩambĩrĩria mĩaka-inĩ thutha ũcio, kũrĩa itĩna rĩa mbere rĩarĩkirie mwaka-inĩ wa 2021. Thirikari nĩ yerĩire aikari na mũno makĩria ategi a thamaki nĩ megũkorwo makĩrĩhwo kuona mĩhang'o yao ya gwetha ũboco nĩ yakorirwo ĩkĩgĩa na mĩhĩnga. Ona kuri oguo ategi aya marauga gũtirĩ kĩndũ monete gũkinyeria rĩu. Kuna bandari imeanza kujengwa sasa ni miaka mitatu, meli zinaingia. Mpaka sasa sisi bado hatujaulizwa katika mambo ya ridhaa tulokubaliwa. Tutapelekwa huku, tukipelekwa huku. Tutapelekwa huku, tukipelekwa huku. Hatujui kosa liko kwetu au serikali hutuonea kwa sababu sisi madhaifu, au serikali ataka atuona visi kwa wanyonge basi wanafanya kwa sababu meli zinaanza kuingia. Marĩhi maya marĩ ma makĩria ma ciringi bilioni 1.7 na thirikari yagĩrĩirwo kũrĩha andũ 5,000 aingĩ marĩ a Lamu ya irathĩro. Ategi aya marauga njĩra ciao nyingĩ cia ũtegi nĩ ciaujugirwo rĩrĩa waki wathiaga na mbere. Tumeandikishwa majina, tumesainishwa, tumefungua akaunti. Kila mtu ameandikisha vile anaweza kuandikisha. Kuna boti onda, kuna wavuvi. Kuna sehemu ambazo zilikuwa ni sehemu muhimu za uvuvi. Bandari imetukua, huwezi kuvua sehemu zile. Na zile kwa karibu pia huwezi kutagamia, sababu ukitagamia huweza kuondoshwa.
yale mazingira kule kwamba ile sehemu yenyewe ilikuwa kuna chimbwa, kwa hivyo kule kuchimbwa ile sehemu kunapatikana mabadiliko. Kunaleta vumbi pale. Kwa hivyo hatuwezi kuvua vile ambavyo kwamba tulikuwa tukivua. Leo ategi aya no makaya maraikia kuri thirikari emaririkane riri gicukiro kia Lamu kiambiriirie wira wa gufokera na gufokora mirigo meri-ini ngurani. Thirikari ya kaunti ya Lamu irauga no irarumirira mitaratara iria yagirirwo wa muiria mbeca ici cikinyire ene. Serikali inatengeneza poti, sawa, itatufaa, lakini na sisi huku ambao kwamba tuliambiwa kwamba kuna ridhaa ambao tutalipwa. Kwa hivyo ile ridhaa tujue tumelipwa. Sisi tumeathirika pakubwa, watu wengine hawawezi hata kwenda kumudu kimaisha hapo baharini. Kwa hivyo hakuna kile kingine cha kuzungumza ridhaa tu. Mpaka sasa tunajaribu kumalizia taratibu kwa sababu list ya wavuvi tumeshapata na senti zimeshaingia, imebakia ni yale mambo ya mkataba pale na kujua zitachukashuka vipi zile pesa, mambo kama yale. Hado-ini ha Inooro TV degesho-ine jitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwagi. Maafitha a borithi kaunti-ini ya Kericho ni marethana na andu eri aria marikuirwo nio maroragire mwanake umwe na njira ya kumuhura na nyundo makimukuruhania na uici wa miato. Umwe wa ekuirwo ni afitha wa borithi na ni umwe wa aria mararangagira gavana wa Kericho. Chega Wabui ni riboti ino. Muciĩ gwa family ya Leonard Kipyegon itura ria Brook kaunti ya Kericho kiha na maithori makorwo ni mwana wao wokuru wa miaka 24 matirahithika gukirikana aroragirwo ni afitha wa borithi mariganetie manyitanĩire na afitha umwe wa njera akirikana niyete miato ya njuki. Nikakuja mpaka nyumbani nikasikia nduru, nikaenda chini, alikuwa anapikwa mpaka akamaliza hivyo. Kurerikana maafitha acio maramuhuraga na nyundo ya gwaka o nginyagia arakua guku magetiga murata we Emmanuel Kiprotich ena nguraro cia maguru iria arahoneria thibitari-ini munene wa Kericho. Na mimi naomba kabisa kama huyu mtu ni mtu wa serikali, ni mtu wa tembiliwe, anasimamia tembiliwe. Sasa amefundishwa kuua watoto wenyewe. Hawa ni watoto, hata kama walikosa iko njia nyingine yenye unaweza hata funga hawa, chukua polisi, sio kuua mtu. Serikali ona hiyo mtu napika kipiego, chukua utua kabisa, abana wacha kabisa, sababu napika nyanya yangu mpaka nakufa. Kulingana na komanda wa Kericho Silas Gishuge, maafitha a borithi ni marethana naye kwirwo acio aria kurerikana maretharire thutha wa gutabania giko kiu. Mwiri wa Kipyegon utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari munene wa Kericho. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Mutumia umwe wa miaka 20 kuma itura-ini ria Bomachage Borabu kaunti-ini ya Kisii ni atugiritie maafitha a borithi kana mutumia ucio ni atikiritie gucoka kirathi gia form 3 nyota wa githomo akiuga niguo mwihoko wa kugarura uthio wa andu a family yake. Julius Karithi wa munene we na atariria. Thabari ya mathaa meri kuma Kisii nginyagia gicagi-ini kia Endereti itura-ini ria Kenyenya Bomachoge Borabu kaunti-ini ya Kisii turakinya muciĩ kwa Millicent Mocheche wa ukuru wa miaka 20, nyina wa mwana umwe uria utuite itua ria gucoka cukuru thutha wa miaka mingi ya guikara muciĩ ahinyiririo ni ukia. Kwetu tuko watoto 9, tuko wasichana 6 na wavulana 3. Kianda kibalua ila kidogo yenye napata na nunua mahindi kidogo na wapea na school fees ndogo, hata hivyo si watosheleshi. Muikarira wa family no nikyo gitumi kia mutumia uyu gwiciria gucoka mafuku-ini ugeria munyaka wake rita ria keri ari na itanya ria gukana hamurithio kia muciĩ-ini uyu. Amepitia changamoto si haba ambazo zimemfanya akafikiri kurudi shule ili akaweze kuwasaidia wenzake wadogo wake. Utongoria wa itura unyitanire na mundu wa wendi mwega mayukite ihoya riake na kwiranira gutigirira ati ni akinyanira kiroto giake. So for us we are taking this seriously and that's why we've come. I and my friends we've decided to make sure she goes back to school. It is only 2 years. Millicent erigirirwo kuingira cukuru wa sekondari wa Endereti na kwajiriria ditino kirathi-ini gia form 3. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Julius
kareithi wa munene. Aikari aitura rea Cheptulel mwena wa Pokot ya Ithũĩro no maratha mamishia o thutha wa tharĩkĩra ya aici a mahiũ ria hanĩkire itũũra-inĩ rĩu mũthenya wa Jumaa na igĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ. Ana rũhonge rwa ũgitĩri rugĩte atĩ andũ maroha thabarĩ cia nginyagia kilomita 50 nĩ ũndũ wa guoya wa tharĩkĩra ici. Kate Muthoni nĩwe na riboti no. Ino niyo mbica ĩtigĩtwo itũũra-inĩ rĩa Cheptulel mwena wa Pokot ya Ithũĩro kũrĩa aikari hamwe na mahiũ mao marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthama. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ tharĩkĩra ya aici a mahiũ ĩrĩa yahanĩkire mũthenya wa Juma na ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ ana kũrĩa erĩ makuire hau na acio angĩ erĩ magĩkua makĩamũkĩra motungata ma ũrigiti. Tarehe moja ambapo kuna wavamizi walitokea upande wa Marakwet na wakashambulia upande huu, ambapo area hii vile mnavyoona ni malishoni ya watu wa area hii. Hapa ndio ng'ombe zinakula, nafikiri hata nyinyi wenyewe mmeona. Manyumba zimefungwa, hata tinga haifanye kazi, hata maduka zenye ziko hapa mwenye alikuwa na chemistry wamefunga, hata mpaka penye tuko hapa sasa hakuna hata wamama wametoroka. Kwa hivyo tunahitaji serikali watusaidie. Kũringana na atongoria a mwena ũyũ, tharĩkĩra ĩno nĩ ĩtuthũrĩte wagagu mwena ũcio na makĩria kuona ĩrahanĩkire thikũ nini tu thutha wa tharĩkĩra ĩngĩ kũrĩa aikari erĩ matigirwo na nguraro cia kũrathwo, gũkũ nao aici acio makĩthara na mahiũ ma aikari. Kuna wasiwasi kubwa na hatujui sasa wale majangili wako wanajificha msituni gani kwa hapa. So nataka niseme tu kwamba tunataka kulaumu serikali kwa njia kubwa kwa sababu hao ndio wamezembea. Ni uchungu kupoteza watu wengine na kupoteza ng'ombe, na mpaka saa hii kule kesho kuna amani. Aikari a riu hamwe na atongoria ao marahoya thirikari mateithĩrĩrie kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ na njĩra ya kuongerera maabitha a ũgitĩri mwena ũcio, o hamwe na gũtigĩra gũtirĩ mũikari ũretigĩrio gũkorwo na mũcinga mũgarũ na watho. Kuleta hii amani lazima serikali askari wawe eneo hili, walete KBR kwa sababu wananchi wa eneo hili hawana la kujilinda nayo. Riu aikari a marerikana marathamĩra itũũra-inĩ rĩa Lomut rĩrĩa rĩkoragwo kilomita 50 kuma itũũra-inĩ rĩao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.